Abitha ũyũ wa rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka Rose Malenya augĩte gwĩciragĩrio nyamũ ici ciaya gũkorwo ikuĩte kumanagia na ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩirie icigo nyingĩ cia bũrũri, no mĩrũrũma yacio yathuthurio wega nĩ maragĩtarĩ a rũhonge rũrũ cikonekana na nguraro cia rithathi. Tulikuwa tunatarajia wakati huu ndovu wakufe kwa sababu ya ukame, lakini ndovu wengi Laikipia zaidi ya 45 kuanzia Januari mpaka saa hizi wamekufa kwa sababu ya kudungwa ya bunduki, na bunduki ni kwa sababu ya wahifadhi. Gĩcigo kĩa Laikipia nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ciĩrahagĩra ũtonga mũnene ũrĩa umanaga na ũgendi na nyamũ cia gĩthaka. Gũgĩtuĩka kũrĩ na makĩria ma njogu 7,000 gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no kũragwo kwa nyamũ ici mwena ũyũ nĩ ũndũ ũtigĩte maabitha a KWS magĩthugunda njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na agwĩmi. Tunapata ya kwamba hawa wanyama wadogo wanakufa na wanaangamia. Huu mnyama mdogo akikufa angamie, simba na chui wanakosa chakula, wanatafuta mbuzi kwa sababu mumemaliza dikdik, mumemaliza swara ambazo zingekuliwa. Kwa hivyo pia hawa wanyama wadogo tunawadhamini. Malenya augĩte oho gũkua ũgitĩri mĩena ya Laikipia rũgongo no ũrakuruhanio na ũguĩmi ũyũ wa nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sarah Lekorere, kuona kũrĩ ona andũ matharĩkĩirwo na kũragwo na angĩ makagurario ũru nĩ nyamũ cia gĩthaka. Unajua madam, this wildlife human conflict inakuwa fueled pia na hao watu ambayo wako na silaha haramu. Wakigonga hao wanyama ndani ya conservancy, hao wanyama wanatorokea usalama yao hapa, and in return hao wanyama wanaangaisha wananchi hapa, kwa sababu sasa ile makao yao rasmi imekuwa sio salama tena kwao. Kwa hivyo hii ukosefu ya usalama iko na maneno mingi tu imejifisha hapo ndani. Kũratuĩka atĩ agwĩmi aya mehithanagia na arĩithia gũthamathama arĩa makoretwo makĩhithũkĩra nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka na mĩgũnda mĩnene ya andũ kĩũmbe ta Jennings Farm, Suiyan, Ormaiso, Laikipia Nature Conservancy, Sosian, Kilimon gatagatĩ ka ingĩ. Kuna wengine hawataki usalama irudi kwa sababu hawa ni poachers, na katika hiyo mayhem sasa poachers wanapata poachers paradise. Kwa hivyo ndugu zanguni, Laikipia hii ni yetu, Laikipia hii ni sisi tutachoma, Laikipia hii ni sisi tutatengeneza. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩkaria gĩcigo gĩkĩ gwĩthemana na ũguĩmi wa nyamũ cia gĩthaka, kuona ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia maya ndekwĩrica guoko kũraihu kwa watho. Serikali ina mikakati ambayo inaitwa compensation, fidia. Inaketi, inaangalia yale malalamiko yote kupitia kwa mikakati ambayo imewekwa, alafu wananchi wanafidiwa. Kwa hivyo ninawasihi tu leo tunapozungumzia mambo ya amani, na wale wazee ambao mnasema mtachaguliwa kuzungumza na vijana, tafadhali tusiumize wanyamapori, tusiue ndovu, tusiue wale wanyama wadogo dikdik. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.